wa Muthingi TV rucini rwa umuthe tukimwamukira wega kuma guku Lavington mucii munene wa Nairobi tugithiaga na mbere na kumwendithĩria thigũkũ njega ya Eid al-Adha angĩkorwo ndĩrakĩmĩgweta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thigũkũ ya Gĩithĩramu no tũramĩkũngũĩra ithuothe na nĩ thutha wa gũkĩheo holiday nĩ thirikari koguo a Kenya muthenya wa ũmũthĩ matiragĩũkĩra magware no lakini wa Kenya ujituma andũ nĩ mokĩrire andũ nĩ mathire mĩhang'o andũ nĩ marokire mawĩra-inĩ mao andũ nĩ mareka macuguri mao oro muthenya ndigwĩciria economy ĩrakĩmetĩkĩria makomĩrĩngĩti-inĩ thaa ici na ithuĩ tũkĩrĩ nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na inyuĩ karibuni sana tabarĩra nĩ ya Igaguriro gũkũ nĩ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema na ningĩtwo Muthoni wa Wambugu tukĩambĩrĩria oro rĩu na nigetha tukorwo tukĩrĩkia ikereka rĩrĩ kana tabarĩra ĩno kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ karibuni sana mwĩroreri witũ kũrĩa guothe ũrĩ twĩre ũratwĩrora wĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo wĩ kũrĩa mĩena ĩtiganĩte nja ya bũrũri oro hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ twandĩkĩre message na tũkorwo tũgĩcithoma tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ magĩtariĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona ningĩ tũgĩthiaga na kwarĩria mũingĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte ũtongoria amu ndĩna njamba ĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na maũndũ makĩingĩ na wandandũku kinyagia wa maũndũ makĩgiĩ bũrũri wa Kenya macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ holiday ũmũthĩ twenda gũthiĩ aste hakuna bio na after hapa tutapiga sherehe kama tulipiga kule Naivasha mlipiga kura kule Naivasha Naivasha oh yes nĩ ndaigua nĩ wahũra thimũ cigano na wauga nyama igĩrĩrwo na tuga tũtirenda harĩa hena maguta mũno maguta thikũ ici matiratũtwara wega tondũ nĩ thigũkũ ya Ithĩramu na ona tondũ ũguo ma-celebrate Christmas ona ithuĩ tuga tũkũmĩ-celebrate Kisisi nigetha o ũguo matũ-invitaga nayo tukĩrĩ ũguo tukamera atĩrĩrĩ ona mũthĩ mwaga gũtwĩra twĩbange nĩ twĩbangĩte wega tũrĩa kabũri gacinĩtwo wega na tũbaru tũigana ona na ndũkauge ũguo tarĩ itherũ ndĩroya notes no twĩragwo Gĩkũyũ ugaga itherũ nĩ mehia haya cikĩgũtha thaa 4 rĩ kanyama kũhĩahĩaga na ndagĩka cigana gakorwo ge kahĩu kaigĩrĩirwo wega na tũuga nĩ tũbaru na handũ hatarĩ hanoru ndaigua waheta very arcade no tondũ kĩrĩa twĩka nĩ twahe mwĩroreri mwa Kenya ndakambe kuma TV-inĩ tũtomĩte tũgakore augire tũkũigithĩtie agetia athiĩ gwĩtagia haya nĩ tũgĩetereire macio mothe no tũgathiĩ na mbere na kũmwendithĩria holiday njega na tũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na holiday kĩrĩa kĩngenagia na our brothers Ithĩramu maita marĩa maingĩ matiũkaga mbere thĩinĩ wa thigũkũ ciao marongoragĩrĩria kũheana nĩ maheanaga mũno kũrora mũndũ rĩngĩ ũrararĩra kũrora mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũndũ ũtarĩ na kĩndũ makarorana koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ingĩkũmĩrĩria tũkorwo tũgĩka ũguo let us be our brothers keeper angĩkorwo hena mũndũ ũrararĩra angĩkorwo wĩna mũndũ ũrona ena gathĩna mbere ya ũthiĩte kwarĩrĩria kana rĩngĩ kuona ũgakira na gathĩna kau mũteithie nĩ tũteithũrane andũ aitũ nĩ tũteithaniei wona mũndũ ena gathĩna gothe oya kanya ukorwo gĩkĩmũnyitĩrĩra na ukorwo kĩmũhumba thoni ĩyo kana kũmũhumba nguo nake Ngai nĩ agũkorwo agĩtũrathima kwĩragwo kũheana nĩ Ngai tũkoragwo tũkĩgwatia ngwatio koguo nĩ tũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ thigũkũ na Ithĩramu othe kũrĩa marĩ our brothers and sisters tũkamwendithĩria thigũkũ njega na ĩno tũkĩingĩrĩtwo na ithuĩ tũramĩkũngũĩra na njĩra citũ citiganĩte koguo a Kenya korwo ina mũthenya mwega tukĩambĩrĩria tabarĩra Igaguriro Ngai wa mwake mũrathime maũndũ-inĩ manyu mothe nĩ tũkorwo tũkĩheana ngũthomaga ibuku rĩrĩ nyendete mũno riuga The Mountain is You ibuku rĩrĩ nĩ rĩega mũno rĩkorwo rĩkĩonania we thĩinĩ waku wĩ kĩrĩma na kũu thĩinĩ no ũrĩa wĩyonaga wĩ kamũndũ kanini wĩ kĩũmbe kĩnini but ndani yako wewe nĩ mlima ũguo nĩ kuga maita marĩa maingĩ nĩ twĩiraga no na ũnyie wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka wĩna ũhoti mũingĩ wĩna icoka wĩna mahinya maingĩ no ũrĩa ũkoragwo na guoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mbere gĩkoragwo gĩgĩtũlimit koguo The Mountain is You gũthomaga ũhoro wĩtagwo kũresent kana resentful uko very resentful nĩ rĩrĩa rĩngĩ nderwo Muthoni nĩ ũbatiĩ ũcenjie rĩngĩ njuĩrĩ ĩyo ũrametwo no naniĩ ngapinga nĩ ndĩrenda kũpinga ũndũ ũcio nĩ mũndũ ũranyonia na nĩ aranyonia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire lakini mimi naipinga ngakĩrũka ngakorwo ndĩna marakara towards mũndũ ũcio wanjĩra ũguo ngakorwo ndirenda gũthikĩrĩria ngakorwo nĩ ndahingĩrĩria maũndũ mothe mega marĩa mũndũ ũyũ angĩkorwo akĩenda kũndeithia marĩa mangĩkorwo marĩ kĩguni kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa koguo ibuku rĩrĩ kiuga The Mountain is You nĩ rĩrageria gũkuonia wĩna hinya mũingĩ but still
ona we no ukorwo na hinyoro muingi wa kwigiriria gukorwo githerema na njira nene. Koguo the moment the mountain is you, the mountain ni kuga wina hinya muingi no wike maundu manene na still no wigiririe gukorwo gika maundu macio manene. Na kuga guo ni kuga it is all in your mind. Angikorwo ni wiriragiria gugatuika kina kiri ha hakiri-ini, angikorwo ni wonaga ndukenda gutuika kina kana ni ukaremwo, ona kiu kiri hakiri-ini cianyu. Rekei twandandure hakiri citu na hindi ciothe tukoragwo turi positive na nigetha tugatuika a gutherema hindi ciothe. Rucini rwa umuthi ni ndiramu encourage kiria giothe wiriragiria gukorwo gika, the mountain is you. No ukorwo ugika na ndukegiririe tondu guoya wi thiini waku no ukugiririe. Angikorwo kwira gwi thiini gwaku no kwigiririe. Angikorwo kwimena kana gukorwo kigwatia ciigwatio nyingi ona cio ci thiini waku no ciko ikigiriria ukorwo gituika kiria wendaga. Koguo the mountain is you. Ukira rucini rwa umuthi wihe hinya thio thereme. Angikorwo ni handu witigagira kuringaringa enda ugonga gonge, hawata kufukuza magukwira tu tutire na kanya ga kugeria hindi ingi. Tujitume watu wetu, Ngai wa moyo murathime. Muthenya wa umuthi akiri wa Wednesday guthia kuga TBT WCW na tariki ni 20 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023. Karibuni sana, njitagwo Muthoni Wambugu na haha tukiri na Kimani wa Wachira. Karibu sana geithia mwiroreri witu na nigetha tugethia ro na ihenya ndigagicure. Ngatho muno. Yes. Iguthi na ihenya riu urathi nario, tugaga ihenya ringi ihenya ria muthuri ni kwengera. Niguo kwiragwo. Na makuga ihenya ringi yuraga riunaga kwa ihatha. Oh yes. Mwiroreri uhoro wa rucini rwega, njitagwo Kimani wa Wachira. Ni niĩ ngoretwo ngĩtongoria arutwo activists ciothe kana thukuru cia kothi cia moko Kenya, na ngacoka ngakorwo ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ mwena wa Kiambu. Nĩ ngwenda kwamba kwĩcera mwĩroreri thigũkũ njega. Thigũkũ ĩno ithuĩ Agĩkũyũ tũraremwo kuuga ũguo ĩtagwo, tondũ tũraiguire angĩ makiuga ũyũ nĩ andũ ũrĩkũ ũyũ ũratũhe thigũkũ, no reke tũmwĩre nĩ thigũkũ ya celebrate ni itheramu. Na nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo thirikari nĩ raugire nĩ ĩratũheire thigũkũ ĩyo, tondũ maita maingĩ tũkoragwo tũkĩaga kũmenya ona mathikũ maya magĩũka. Mwĩroreri ngwĩhoka nĩ gũkorwo na mũthenya mwega ona show njega, na arĩa matokĩrĩte mokĩrio mere moke matũ join tuteretange tondu nyumba nene ciraga ũtukũ ũmwe. Na ona Gĩkũyũ bado no ugire ati nyumba ĩtarĩ ndundu ĩrugagwo na njũgũma ĩmwe. Oh yes. No nginya tugicire tutikahurunjwo na njũgũma ĩmwe. One na gũcira nĩ kwendana. Niguo. Na cira mũingĩ tugaga no ona ũkoragwo wotho nĩ ũgĩkwo koguo nĩ gũcira twendanĩte. One tũrore harĩa bũrũri ũikarĩte. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩ ithuĩ twendete, na twatigĩirwo nĩ maithe maitũ na ithuĩ tũrorete kũũtigĩra ciana citũ, na twagĩrĩirwo kũmatigĩra na interest ĩrĩa yũkanĩte na maũndũ marĩa twatigĩirwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩmi twagĩrĩirwo kũmanengera ũrĩmi tũkinyĩtie hau hangĩ mbere. Angĩkorwo nĩ ũtongoria tũkinyĩtie harĩa hangĩ mbere, ona maũndũ mothe mega. Okay. Yes. Asante sana, karibu sana oro ringi Kimani wa Wachira na ndereti njega tukimurika uria bururi utarie. Ni ndironire atongoria a muungano wa Azimio magikiariria horo wigie mwerekera mweru uria magĩkorwo magĩkĩiyũkia kuma wao gukorwo makineana mendekithia mao na gukorwo thirikari ndirakĩmaiguire na horo wigie high taxation na thogora wa mũtũrĩre gukorwo kĩambatĩra. Macio nĩtũkũmũrĩka, no mwĩroreri witũ we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro na no wega ngũmenyithie maũndũ mega marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Malindi nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũndũ gũthaka mũno, kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno makĩria, kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere, ona thirikari ĩgakorwo ĩrikĩtie magũrũ kuo na ĩgakorwo ĩgĩkĩruta wĩra mwega mũno wa ũkũria wa mwena wa Malindi. Tukĩmũrĩka gĩcũa-inĩ maki wa mabarabara na maũndũ macio mothe. Na rĩu Mrs Africa Homes Limited arĩa nĩ kambuni njorũ hakinya nĩ waki wa manyũmba oro hamwe na kwendia mĩgũnda ĩna ũigĩrĩrĩki, mena mũgũnda mwega mũno maragwĩtĩra mwena wa Malindi, na
mũgũnda ũyũ marakwenderia na thogora mwega mũno kũrĩ mũkenya oro wothe, oro hamwe na arĩa mũtwĩroragĩra marĩ na nja ya bũrũri, amu mũgũnda ũyũ ũrĩa marendia ĩka ĩmwe tũkĩhũra mathabu nĩ watinangia buroti cia 8 irauma buroti 8. Rĩu ĩka ĩno ĩmwe nĩ marakũnengera na thogora wa 350,000 hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mbeca baribari, na no ũkorwo ũkĩigĩrĩra mbeca icio nuthu na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩha icio ingĩ gwa kahinda ka mĩeri 6, na ũcio nĩ mũgũnda mũthaka mũno makĩria. Ningĩ no ũkorwo ũkĩgũra an eighth acre nĩ kuga 50 by 100, na ũkĩgũra ka piece kau kana gacunjĩ kau ka mũgũnda ũrenderio na ciringi 99,000. You can imagine 99,000 only, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda handũ ũngĩaka, handũ ũngĩrĩma, handũ ũngĩkorwo ũkĩritaĩra, handũ ũngĩthamĩria famĩlĩ yaku kana aciari aku kũrĩa mwena wa Malindi, na nĩkĩo Mizizi marakwĩra wĩna 99,000 no ũkorwo ũkĩheo mũgũnda ũcio, na ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio citikinyĩte 99,000, you can imagine with only 45,000 no ũthiĩ ũmanengere mbeca icio na magwĩtĩkĩrie gwa kahinda ka mĩeri 6 ukorwo kirikia the balance. Mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ kwĩna macukuru, wĩna kũndũ kwĩna mathibitarĩ, kũndũ kũrĩ na motungata marĩa mothe mũingĩ akoragwo agĩbatara. Nĩkĩ ta kĩu? Nĩ ta maĩ, nĩ ta thitima, nĩ ta mabarabara, nĩ ta mathibitarĩ, kũndũ guothe kĩndũ gĩothe ũngĩenda. Kwĩna matuka, kwĩna ma supermarkets o toguo ndauga, nĩ kũndũ kwĩna mbura, kũndũ kuraga, koguo mũndũ no agũre mũgũnda ũyũ ũrĩ wa kũrĩma. Ningĩ no ũkĩgũre wake mĩkawa, kana ona wake holiday homes, kana ona wake kinyagia nyũmba cia gũkomborwo cia andũ, koguo nĩ kũndũ ũngĩaka commercial kana rental houses, kũndũ kwega mũno makĩria. Mũgũnda ũyũ nĩ wirigĩirwo na perimeter wall, na ningĩ nĩ kũndũ gũtoboretwo maĩ, na nĩ kũndũ ũngĩrĩma na njĩra njega mũno, kũndũ kũrakũra na njĩra njariĩ mũno makĩria. Rĩu Mizizi Africa Homes Limited nĩ marakũria ũngĩenda kwaranĩria nao, no ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa wabici-inĩ ciao mwena wa Westlands, harĩa Karuna Road kũng'ethanĩra na Sarit Center, na nĩgetha makorwo magĩgũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria harĩ we ũrenda kũgũra mũgũnda wa kũrĩma, wa gũikara, wa gũthama, kana ona wa kũwiga, na nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera value. Ningĩ no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ ciao nĩ 020 7902 215, 020 7902 215, na no ũmandĩkĩre kũhĩtũkĩra mwena wa WhatsApp at 0742 112 215, na no ũkĩmethe kũrĩa mwena wa Facebook Mizizi Africa Homes Limited, ona kana website yao www.miziziafricahomes.com, na no ũkĩmandĩkĩre kũhĩtũkĩra email yao info@miziziafricahomes.com, na no ũkĩmethe guothe nĩ Mizizi Africa Homes Limited, ũkorwo ũkĩmatuĩria na nĩgetha ndũgagĩtigwo hau ugage gwatharanirwo wĩ toro. Aca, andũ aitũ nĩtũnjitume o toguo ndauga, na no ũkĩmethe wabici ciao irĩ harĩa Sarit Center, Westlands, kũng'ethanĩra Sarit Center, handũ hetagwo Karuna Road, na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria. Niĩ ndĩrenda mũndũ wothe akorwo agĩtherema akĩgwatĩra mũgũnda, na nĩgetha mũtigakiuge nĩ kwagayanirwo andũ marĩ toro. Ndũĩ kũrĩ o Nairobi yagayanirwo andũ me toro, na andũ marĩ ona kuo maragĩtheremera kuo, koguo gũkũ nĩ Malindi, wacheni tujitume. Mizizi Africa Homes Limited, acio nĩ njorua cia waki wa manyũmba, oro hamwe na mĩgũnda ĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, koguo methe na nĩgetha makorwo magĩgũtuga na offers icio makĩrĩ nacio. Tucoke ndereti-inĩ, karibu sana. Ngatho. Tũrĩcera nawe kumwena wa Malindi. Ona ngugaga handũ ha gũthiĩ kũrĩa gachoma karĩa ĩ. Twambe ndaigua no ũrĩhe mdogo. No ũrĩhe mdogo. Twambe tũikie kĩrĩa ĩ, tũikie shares nini ĩ. Thikũ ĩyo ĩngĩ ĩroka ĩ, tũgathiĩ kũmĩrĩra kũu tũkĩonaga kamũndũ kau, tondũ ndaigua nĩ mũgũnda mwega mũno. Nĩ mũgũnda mwega. Na toguo uga Nairobi nĩ yagayanirwo tene. Na nĩ ũru mũno ciana ciaku cigakũria atĩrĩrĩ, we Malindi kĩgayano warĩ kũ? Reke eroreri maikũrũke kũrĩa. Na kũrĩa nĩ kwega tondũ ũrĩthia Mombatha December, andũ a gũkoma mĩkawa, ũgakoma gwaku nĩma. Na ũgagĩcoka gũkũ ũgagĩetha ningĩ thigũkũ ĩyo ĩngĩ ũgathiĩ Mombatha maĩ-inĩ ma cumbĩ, ũgacoka ũgacokia ciana gwaku. Mũkĩthĩnjaga bũri hau na bamĩrĩ, mũkiugaga biririnda, mũgĩbiririndaga kũrĩa, ũkĩonagia ciana ciaku icũa-inĩ rĩega biũ. Taruta thaa ici nĩ njũĩ aingĩ arĩa mena mĩgũnda kũrĩa mwena wa Malindi, nĩ gũkũ gwitũ June ikoragwo ĩgathana, nĩkuo maikũrũkĩte, nĩkuo maraikara, magacoka gũkũ September heho yathira. Nĩguo ĩkũria na nĩrĩ
wega biũ kuno ikare na kamang'ere all through no ndweko nĩ nyama ũrorĩra no tikũrwo nĩ nyama na kamũkwa tuga atĩrĩrĩ wenda ng'ombe wenda nginya kamũkwa kayo koguo nyama nĩ kũnyihanyihia ĩrĩa tũkũrĩaga ciaharũrũka kinya kiro 3 hatirĩ na thĩna nĩ tũgũkenerera icio na rĩu nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ũrĩa bũrũri ũgĩtaria karibu sana oro rĩngĩ Kĩmani wa Wachira nĩ mũtongoria hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mathomo ma TVET arĩa othe mũgĩkorwo na ciũria ciĩgiĩ kothi cia moko andũ marahĩmbĩria kothi cia moko macio mothe no mũtongoria ngathĩ citiganĩte na tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya na tũkwambĩrĩria na riboti ũmũthĩ tũtirenda ngathĩti no nĩtũgĩkoragwo nacio twenda gũcithathaũra ũrĩa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ritũ ciũria tũkoretwo tũkĩũrio nĩ Akenya na kinyagia ũrĩa maũndũ makorwo makĩhanĩka mũthenya wa ira tũronire atongoria kuma Azimio magĩkĩaria na nĩtakwĩgũtha gĩthũri na ningĩ nĩtakuonania nĩ matua matuĩte na nĩtwambĩrĩrie kumana na hau no ndĩramenya rĩngĩ probably ũrakĩrĩ kamũkũnji ira ndĩrahota gũkinya kamũkũnji yes kenjuge tuma Naivasha rĩu tũrakoretwo tũgĩcoka biacara wega na ona tũrathikĩrĩirie ulikuwa Vasha nĩ twarĩ kũu ithuĩ nĩ twendete sports ya motor sports koguo ngoretwo ndĩrathikĩrĩte gũcoka wĩra no nĩndathikĩrĩirie mũcemanio ũcio ndĩrathikĩrĩria ũguo andũ marateretanga maroria ciũria Wanjikũ na nĩtwatiga kũmwĩta Wanjikũ ũretwo wagio nĩ ũndũ wa kũgio nĩ thirikari ĩno na gwĩkĩrĩrwo mawatho marĩa mataratwarana na mahinda marĩa tũrĩ na mũnene mũtongoria wa opposition hĩndĩ ĩrĩa arakinyire arathoma speech yake na ndĩramĩthikĩrĩria mũno nĩ ndamĩthikĩrĩria ndĩraiguire nĩ kĩndũ gĩtagwo revolutionary speech ona maũndũ marĩa mothe araugire mangĩhanĩka kana mage kũhanĩka nĩ kahũragĩrwo nĩ njiarwa citũ na ona arĩa menja wa bũrũri tondũ maũndũ marĩa araririe nĩmo tũkoragwo maita maingĩ tũgĩũka haha tũkoragwo tũthomete ũguo Marcus Garvey maugĩte Malcolm X maugĩte kũrĩa USA na nĩtũmakũtaga mũno maũndũ ũguo aratikĩrĩtĩte maũndũ make ona tũtamaingĩrĩte thĩinĩ o kũgerera tuja speech yake ya gĩthũngũ tigana neno ngĩ arakĩarĩria arĩkia nĩ maũndũ ũngĩrathikĩrĩirie nĩ maũndũ mararehe nginya maina probable solutions to mathĩna marĩa twĩ namo akauga handũ wa tuongerere fare ya ngari tũtitue watho atĩ ũguo ngari ĩkuaga andũ 14 yakua wa 15 matatũ mũthigari agetia 50 ĩyo tũtiũtue watho atĩrĩrĩ tondũ thogora wa maica nĩ wambĩrĩirie Akenya kuogwo imwĩrĩ aingĩ matatũ-inĩ mũgĩthiĩ wĩra nĩgetha ngari ĩyo ndĩkongerere fare onakorwo nĩ gũgĩkoretwo ĩkĩhana no nĩ chini ya maji rĩu arenda kwĩra Akenya rĩu ingĩrai matatũ kuoi mũgĩthiĩ wĩra mwĩ excess nĩgetha tũnyihanyihie ngarama ĩyo ona tũnyihie ushuru ũrĩa tũrarĩha nĩ araririe ũhoro wa ona arĩa marahota gũka mawĩra mũgĩthiĩ mawĩra thiĩ mũtembete tondũ nĩ gũ keep healthy at the same time no kũnyihia ngarama ĩno ya igoti nĩ rĩongereirwo na mararagia gũ counter finance bill ĩno ĩthondeketwo na finance bill ĩno tũtakinyĩte mĩario ya ira no nginya twerethere mwĩroreri atĩ yahĩtũkirio mbunge Wanjikũ aregete nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ bũrũri ndũrakinyĩte gũkorwo na finance bill ta ĩyo tũtirauga atĩ nĩ njũru tũrauga finance bill ĩyo nĩ ya 2030 na 2023 nĩ ngĩrarorirwo maũndũ marĩa priority ya Wanjikũ na hĩndĩ ĩrĩa mwĩroreri na mũthikĩrĩria athire kĩra mũmbunge wake kũrĩa gũcagũra araga gũcagũra harĩa arendaga nĩkĩo atongoria opposition maracemanĩtie macire na materetange haya thengi nĩ uga mamwe ma maũndũ marĩa arakorirwo akĩarĩrĩria tũgĩthathaũra nĩ ndĩrona ta macio akorwo kiuga ũhoro wĩgiĩ kinyagia andũ a content creators marerwo matigagĩtĩkĩre kũrĩha nĩ ũraririkana kũrĩ mendekithia marĩa ma finance bill gĩkoretwo ho arĩa othe mathũkũmaga kũhĩtũkĩra nyenda cio kinyanĩria makorwo magĩkĩrĩha gĩcunjio kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkĩheanwo kĩa 5% na nĩ gũgĩikũrũkia yarĩ proposed yarĩ 15%. Rĩu kũroneka tarĩ rĩu kũpinga arapinga ngarigwo tũgũkorwo tũkĩoya mwerekera ũrĩkũ for instance no a very good example ya ngari nĩgetha ndĩkongererwo thogora harĩa ũrĩhaga ciringi 50 nĩgetha hatigoke 70 reke tuongerere kĩrago tũcie gĩtĩ but
kiu nikio kihonia tondu ni kuri ona mitaratara na mikana tondu ona riu NTSA ona ni magugiuka rũhonge rwa ũkui naruo no rũgũgĩũka na rũkĩoere watho arĩa maragĩkorwo makiunanga mawatho marĩa megemainie rĩngĩ na transportation. Nĩ ũrona kĩu tarĩ kĩhonia kĩiganu? Harĩa tũrorete kana harĩa tũrĩ twĩ handũ horu mũno na haciketa bũrũri. Na ũngĩrora thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya kũgi ũterwo. Koguo kĩrĩa opposition mararehe nĩ temporary solutions gũcushion Wanjikũ witũ ũrĩa twamwĩta Wagio nĩ kũmũgirĩrĩria ndakaigue ũrugarĩ wa finance bill. Tondũ finance bill ĩyo kĩrĩa kĩratũma arie maũndũ mamwe igoti rĩa maguta petrol na dithũrũ nĩ rĩrongereirwo kuma 8% nginya 16%. Na nĩ tũrarikana Ruto nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ, hawa watu na Gemukuti hawajui wanachokifanya kwa kuongeza ushuru mchana na usiku. Wakiongeza bei ya wakiongeza ushuru kwa mafuta, wanaongeza bei ya kila kitu. Ni kuga maraoirire haria Ruto atigirire hindi ya mũng'ethanĩro. Na kĩhonia kĩao arĩ mũng'ethanĩro thirikari ĩrĩa ĩrarĩho mbere. No arario thirikari. Thirikari nĩ arĩ mũng'ethanĩro. Na nĩwe waugaga mĩario ĩyo, na mĩario ĩyo ĩrĩa ĩrarĩrio ta ira, no tayo Ruto aragia mũng'ethanĩro. Na nĩ kĩhonia temporary. Tondũ ona mutiri mwaka mugima no tuthiage no tutingihota guthiaga wira maguru amwe ni magufutwo na mwaka uhoro wa ngari ni barugire andu mathiage maguru aria mahakuhi thogoro wa maguta tutikugumira ni kunyihanyihia kuhuthira ngari o future ona ni araina kira thirikari rauga uhoro wa carbon emission tondu uguo turahuthira ngari nyingi no gutureka carbon emission no kihonia kiria kiega kirare na abunge matikathikiriria kiria mero ni principles a ciama ciao. Tondu hindi ya mũmbunge athire gwikagia kura aikirie kura kuringana na kiria erirwo ni mutongoria wa kiama fulani gukira kiria erirwo ni uria mwandikite wira. Ithuĩ twita Wanjikũ ni ithuĩ tukorwo tucagurite abunge. Koguo nio mari na kihonia gitu. Na riu hindi ria twamahe wira magũtuthikiriria turacaria njira iria ci katiba ingĩ hota gututeithia gukorwo tugika maundu kuringana na haria tukinyite. Oh yes. Koguo kihonia kiria rokire nakio ni temporary solution. Kamwira mweri mũgwanja cikinyite mambĩrĩrie kĩndũ kĩretwo civil disobedience. Na mweri mũgwanja ĩno nĩ ĩrĩa ya etagwo sabasaba. Hĩndĩ ĩrĩa o mathite ka mũkũnji mena atongoria ata matiba the rates na agi makiuga ati no nginya maundu mathi na mbere kuhappen tondu hindi ni kwari na hindi ya kũgiotero wetagwo Moi na nĩ ũgiĩte atĩrĩrĩ it will take 100 years for us to restore multi-party democracy kana nĩ igatake mĩaka 100 tucokie watho wa ciama nyingi na andũ nĩ mathire kũrĩa sabasaba 1992 na makiuga enough is enough. Oh yes. Koguo twete nao nĩ marugire mweri sabasaba nĩ magacoka kuu ka mũkũnji na mambĩrĩrie kĩndũ kĩretwo civil disobedience. Okay. Thengio muno na nigetha tukorwo na ukiria witagwo atia wandandũkĩru kuri mwĩroreri witũ wa uria kurakihanaga muthenya wa irereke twamukire report yo kuria ka mukwanji na ni wega muno ni ta sabasaba irathie gwituro ringi gwicokera o hindi ya gwakirikwo miaka ya mbere na nigetha tukione haswa mĩario ĩno iraririo ni atongoria akuma Azimio na tukirora bururi ugukorwo kioya mwerekera uhana ati hakinya ni uteti no tongoria na ririkana thirikari nayo ni kirumite keni na igathie na mbere na gukorwo igikira kirore mendekithia ma finance bill na gutwika watho na kwambĩrĩria weekend ĩno mamwe ma mawatho ni magũkorwo magĩtuĩka effective koguo reke twambe twamũkĩre report ĩyo na nigetha tuthie na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wapi shangwe na vigelegele Kamkuji? Uracemania na mbica ya ũihũru wa andũ kĩharo-inĩ gĩa Kamkuji arĩa magũkĩte kwamũkĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuma icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Poland. This week we were betrayed in this city. Our representatives conspired with an executive and abandoned us at our hour of need by voting for the punitive Finance Bill 2023.
Raila nĩ atetirie thirikari igũrũ rĩa wongerereku wa magoti hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, makĩria akĩregana na watho wa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrakorirwo gĩkĩrwo thaĩni nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Yesterday, Mr. William Ruto endorsed this betrayal by signing the finance bill into law. We did everything that could be done to have Ruto listen to us and avert the confrontation over taxes. We petitioned the authorities and institutions. We demonstrated. We prayed in the house of worship. We begged to be heard. We sought amendments and we pleaded with the members of parliament to stand up for us. Our petitions were thrown to the dustbin by Ruto's tyrannical hands. Mendekithia make nĩ hamwe na kũria arũmĩrĩri yake manyihie ũhũthĩri wa maguta nĩguo mũbango wa Ruto wa kũrogota kĩgĩna, makĩria na kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 kũgũa, na kũria aini a nyĩmbo kũruta nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari ya kũhatĩrĩria Wanjikũ. Therefore, fuel taxes rises from 8% to 16%. We will pay housing tax whether we need a house or not. The cost of basic goods, which has been weighing Kenyans down, is going up from next week again. At a time like this, silence would be a betrayal to the country. Silence would be treason. Eugene Wamarwa oritie andũ kũrega kũrĩha magoti maya, akiuga mũthenya wa sabasaba mweri ũkĩte nĩrĩo makarugũria tabarĩra ya kũrogota thaĩni cia kũagũra ũtongoria wa Ruto, arĩ nĩ hamwe na arĩa marahĩtũkirie watho wa kĩgĩna, including refusal to pay taxes, whose aim is to force Mr. William Ruto's punitive regime to go home. Gũkĩrĩrwo kwa nyũmba cia mohoro nĩ kũreganĩtwo na kuo nĩ Wamalwa, akiuga Ruto arenda gwathana na gĩthũri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Hiyo ni ripoti imwe tũrakĩharĩrĩirio wega nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro gũkũ gwitũ gũtoka Riũki wa Ndwati, na tũrakĩona aya nĩ atongoria amwe marakĩarĩrĩirie kũrĩa ũhoro wĩgiĩ mwerekero ũrĩa mwerũ ta ũguo akiuga kũgũmĩra andũ magĩthiĩ magũrũ, thogora wa mũtũrĩre guo wĩ igũrũ. No ciũria igoka, is it the right mechanism ũguo rĩu kũrerwo? Kĩũria kĩngĩ, mĩario ĩno ndĩronire Raila Odinga akĩaria na atongoria ta acio a Eugene Wamalwa magĩkorwo makĩaria na Martha Karua, nake nĩ akorirwo akĩaria, atongoria ciothe makorirwo makĩaria. Mũthenya wa ira nĩrĩo kũragĩrĩire kana nĩ mbere ya watho ũyũ ũngĩahĩtũkĩtio, the finance bill nĩgetha ĩtuĩke watho, nĩrĩ kũrabatiĩ gũkorwo na punch ĩyo ndĩronire mũthenya wa ira, nĩ mbere ĩyo kũgirĩrĩria harĩa tũragĩkinyĩte, kana ona rĩngĩ ona mangĩakĩaririe tũtingĩrakinyanĩirie kuona kĩhonia kĩngĩ mainie na ũhoro ũyũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Itanamba gũcokia kĩũria kĩu nĩngwenda kũmũcokeria ngatho. Ira nĩ mũratũheire coverage njega mũno arĩa tũtanahota kũingĩra kũrĩa, tũreroragĩra TV-inĩ yanyu ĩmwe kwa ĩmwe ira. Ngĩũka kĩũria-inĩ gĩaku, tũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa gũkorwo thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ingĩrire opposition ikĩgũra amemba. Tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ angĩkorwo ũrĩa wacagũrirwo na kĩama kĩa UDA arĩmĩnĩire UDA na arĩa marĩ ciama cia Kenya Kwanza magakorwo Kenya Kwanza, na arĩa marĩ gwitũ Azimio magakorwo abunge itu magakorwo makĩagũrirwo. Harĩa tũkinyĩte nĩ gũkorwo atĩ tũrauga maũndũ ta maya, nĩ gũkorwo atĩ ateti amwe arĩa maingĩri na ciama cia mũng'ethanĩro mathire magĩkarĩrwo thĩ, makĩgũrwo ngundi ya nda, makĩambĩrĩria kũ support thirikari. Na kũ support thirikari tũrauga nĩ ũũ, no kũroka he policies ndwagĩrĩirwo gũcagũra harĩ ũguo kũringana na ũguo wĩrirwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩaku. Na nĩkĩo ndĩra celebrate andũ erĩ maracenjirie sides. Nga celebrate woman rep wa gũkũ Nairobi na Esther Passaris, tondũ we arathikĩria kũrĩa ikaraga, arathikĩria kũrĩa ikaraga andũ acio marenda kũgũithĩrio indo cia ndege handũ ha mũtu ũgũithio, na araboti nyamũ ĩyo ona okorwo nĩ araboti against arĩa mamũcagũrire. Mũmbunge wa Gĩthũngũri kũrĩa fresha kambuni koragwo nĩ arathikĩrĩria mashinani, araigua kĩrĩa andũ marenda, aracagũra
kuringana na kiria andu marenda Oh yes, ni gathoni wa mucomba ni ngiuria abunge aria giothe mathikagiririe ground na tukinyite haria tukinyite ni gukorwo ati uteti ni uteti maita maingi urakorwo ni yesa no sir na opposition igatikorwo ni inyihirio mahinya tondu ni abunge ni magurwo koguo ona mangira ihinda riria marugire uguo nirio riega muno tucoke turikarie mwiroreri atiriri kwina kesi ya twaritwo ni okia mutata na twikuria kesi hiyo ni ratwitwo irakora twikane ni agent no ni rahea ni niyo iretereirwo maratwire uguo jaji ni raheanire orders ya kuga ati kesi hiyo kugiriria finance bill isainwo koguo maretereire kesi yoe mkondo wayo nigetha maheane maheane kiria maraheanire ira haya na kiuria kingi gigoka nigetha turikanie na horo ucio tondu tukiri na maundu maingi muno tukwaririe rucini rwa umuthi haha Azimio maroneka riu ni manyita opposition ni ta hindi ya take shape bururi-ini wa Kenya ukabere ndu matirakire opposition ni kuri mendikithia menda makorwo makiunanira njung'wa na thirikari ikiona ni yateaniria miario yothe the talks bipartisan talk thirikari ikioneka ni yaregana na riu ni hindi ru maroneka mumirite na githuri ni ronire namba iyo ti namba nini ya mundu takiri thirikari ni kana mundu wi handu angiuga ndutaga wira muna acio ti andu anini ni kuga ari ona arumiriri ake aingi no riri ni rihinda riria rirabati gukorwo na mururungano ta ucio kana gikundi ta kiu kana mucemanio ta ucio ndiciria ungiakiukite mbere the right time was yesterday okay na ngiuga uguo ni kuga atiriri magiokite tene na makire tene o January mwaka uyu makiheana thiko 29 cia maundu mana mahutio ya hakoragwo no horo wa muturire uhoro wa sava na maundu macio mangi mothe thirikari ndiathikiririe magithie barabara march magithie Ruto akiuga ntunanire njung'wa no tutigwika handshake na gutire gwiciria gutire mundu ura support handshake aria tu opposition na aria tu thirikari gutire mundu ura support handshake ona opposition matirenda mari kinya hau marenda matirauga ndigwiciria hena mundu ura thinjire yo tondu no nginya gukorwo na opposition strong onao mangiahotire ni mangirendire gukorwo na Ruto opposition strong how tukinyite ni gukuka tutorere mwiroreri twakinya kunanira njung'wa maandamano magithira yes mararemanwo maramba mararugamia miario tondu uteti ni waigiririo miario ino na maundu maria ma discussagwo ni cost of living na kuongerera irumi miario-ini iyo handu wa kugwithia cost of living ni kuongerera marongereire na ugithikiria ndiathikiririe munini wa uria warugamite kiama kia uria warugamite ta deputy president wa Azimio akiaria Martha Karua araugikire mbeca iria cikoretwo cikiongererwo kuria state house cia kunywa cai makiria ma milioni icio o muthenya 8 no ciandike anake itore matari mawira mubango uria wari kwa kazi mtaani no cikorwo ati nsikirihira tarunga thitira ni rugaga ati arimu student milioni imwe ni makwaga kigina kiria matumagirwo a secondary school ni ndu wa tondu thirikari ria yari hotena ni arehete kindu gitagwo 100% transition yes ndio auko kuna 100% transition ugakora mbeca iria cirahuthirwo ni andu atatu cigiteithia andu atatu kuria na kunyua cingichanirwo maundu mangi na ni matwirite they inherited a dilapidated economy matiratwarana maundu macio kiria marauga na kiria mareka na nikio abunge marora maraugire ithuĩ tutigocoka miario-ini ona riu nio marerire mutongoria wao wa coalition na ake abidi amathiki tondu tungirora Wanjiku kiria batairio muno umuthi ti nyumba ni mutu ni ngima aya
Wajiko cio ngi utari wira kana nä mbica tutarona ya haraihu ukwaia gukorwo ringi nä mbica tutarona haraihu no kå ria tondå kå rä andå marakiuga ringi thirikari iheo kanya nä ma na Mudavadi nä ugite ati tå mihe miaka iri na nä tũiguire mũndũ akĩmũria kĩũria kĩmwe kĩega mũno we no ikare miaka iri utarite ndũngĩhota thina ũrĩa mũnene mũno na nĩ ũregetwo ku addresswo thirikari ĩno nĩ yatwĩrire nĩ import duty free maize. Yes. Mũng'ethanĩro nĩ maroragia atĩ mbembe ici ciathire kũ tondũ mũtu mugaga atĩ hĩndĩ itũ hĩndĩ twarĩ thirikari mũgĩtwĩta handshake government twarehire mũtu ũigana mũtiagũrire inyuĩ wanyu wa 150 wathire kũ nĩ kuonania atĩ thirikari nĩ iremetwo gwĩka its basic role ĩrĩa nĩ kũ-providera Wanjikũ na mahitaji make na mahitaji marĩa ma mbere ma Wanjikũ nĩ nda ĩhũne wa kerĩ manyũmba maya nĩ mega nĩ magũtũhe mawĩra no tũkoria atĩrĩrĩ nyũmba citure ciakagwo no nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo mawĩra Isiri yaumire thĩ kuma nyũmba citararĩ cia ngoroba ĩna nyũmba cia ngoroba ciana kĩingĩ me mawĩra ona bara marĩa marakwo mabara maitũ contractor nĩ China nĩ twaririe ũguo no wĩ primary school wathimaga ũraihu wa njuĩrĩ yaku kana furana karũrigi ka furana geography ũrĩtio the distance between town A to B nĩ wambirie gũkũbundithio gwaka barabara hau ũguo no tha ici tenda yoka qualified kuheo wĩra ted hau nĩ wambirie kuonio na wake tondũ angĩkorwo nĩ gũthoma distance ya kuma nginya haha ũguo nĩguo barabara ihanaga ona tũrakinyĩte hau ũguo twambĩrie harĩa primary kĩa tũrabundithia mwana witũ tugoka ũguo tũkamũtwara nginya tũkamũbundithia tũhũ universities na TVET no tenda tũkaheana China ona twahe andũ aitũ nĩ makwenda gwakithia na technology ya China ĩrĩa ĩrahũthĩra macini nĩgetha nyũmba icio ciakwa ihenya cirĩke tugakorwo atĩrĩrĩ the real solutions na ya mathĩna maitũ tiria government ĩra address tondũ ũhoro wa unemployment warora finance bill tondũ Ruto nĩ ugire atĩrĩrĩ tũraka manyũmba to solve unemployment na the best way to solve unemployment gũthondeka mĩeke ya mawĩra ĩngĩkorwo kũrehe industries nĩgetha industries citũ ciabsorb anake aitũ athomu marute mawĩra technical arĩa matathomu masakorwo me support staff na ĩgũkorwo ĩ long term tondũ mũndũ andĩkwo ikĩganda akũruta wĩra nginya aritae no rĩu wandĩkwo njĩra-inĩ we wekire kothi ya business thutha wa mĩeri ĩtatũ wĩra waku nĩ wathira professions nĩ moka mekĩre tairo tondũ we ndũrĩhota gwĩkĩra tairo koguo tũtigakorwo tũcũvĩte solution ĩrĩa na nĩkĩo mũng'ethanĩro ũroka kũnegena na kũnegena kwao nĩ tũrahota thirikari nĩ gũthikĩrĩria gũtigakorwo na mbara nyingĩ mathikĩrĩrie maigue kĩrĩa Wanjikũ arenda tondũ mwari wa mũng'ethanĩro nĩ mwari wa thirikari. Thengiũ mũno harĩ mũndũ ũranjĩra ũhoro wĩgiĩ sustainability ona thirikari ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra ĩrĩ sustainable atĩa sustain atĩa mĩeke waka manyũmba marĩka what is the next step na nĩkĩo ndakorwo ndoria mũndũ ũcio wandĩkwo wa mũjengo akũruta mũjengo mĩaka igana atambĩria biacara yake andũ aitũ arĩa mekĩte plumbing ni arĩa mekĩte kothi cia moko no mangĩ benefit na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ Kenya ĩno ĩna andũ aingĩ athomu matathũkĩte tu kothi cia moko tondũ kothi mũjengo ĩkuoya andũ a civil building na plumbing na electricians andũ a mechanical marĩũkaga kũ-install nyũmba ĩrĩkĩtio koguo andũ aya angĩ othe nĩtwamatiga nja mũndũ wekire entrepreneurship mũndũ wekire BCom mũndũ wekire economics mũndũ wekire education ndangĩona wĩra mũjengo-inĩ na angĩona agwaka nyũmba njũru na nĩkĩo ciguaga andũ arĩa mangĩabsorbwo nĩ anini mũno na ona arĩa marĩkĩtie mekĩte kothi cia moko nĩ aingĩ gũkĩra the market demand ona tũngĩaka manyũmba macio na nĩkĩ tũroga atĩrĩrĩ tũcokie iganda na nĩ kĩndũ kĩrarĩrĩirio nĩ ũmwe wa arĩa mararirie iganda citũ nĩ tũcokie ciandĩke wĩra mbeũ njĩthĩ citũ beniko tũcicokie kahũa macani
Haya, asanti sana, tuthiete wega muno makiria twina Kimani wa Shira mutongoria ni wa mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ mathomo makĩgemainie na TVET na ndĩraina ũndũ ũyũ wĩkaga na passion mũno wĩgemainie na kothi cia moko na tũgĩthiĩte wega mũno nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere na kũnjandĩkĩra ndĩrona mũndũ ũranjĩra arũgamaga MCAs kũrĩa mwena wa Ndeia thengio mũno Mtetezi Kuru wa Werũ na nĩ ngatho nĩ message yaku mũno ũguo nawe no wende gũka kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte especially marĩa marathumbũra andũ kũu mwena ũcio. Karibu sana ithuĩ kanya tũkorwo tũheanĩte kũrĩ andũ othe tukahĩmbĩria mũkenya wothe tũtanaikĩria tukuhutia ũhoro wĩgiĩ NHIF rĩngĩ tũingĩrie ho na nĩgetha tũthiĩ break ũhoro wĩgiĩ NHIF nĩ ũrakorwo ũkĩarĩrĩrio nĩ ũrarĩrĩirio nĩ ũkoretwo ũkĩhunja nyũmba-inĩ cia ũmemerekia na haha NHIF kĩũria Wanjikũ akoria akauga ithuona thĩna mũno tũkĩruta NHIF ĩno no maita marĩa maingĩ twathiĩ na kandi ici mathibitarĩ-inĩ tũtiamũkagĩra motungata kaĩ gũthiaga atĩa nĩ mathibitarĩ marĩkũ macio metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩhũthĩra kandi cia NHIF kandi ĩno ya NHIF rĩ ĩrauga kũrigita mũrimũ ũyũ yage kũrigita ũyũ ũngĩ nĩkĩ icio nĩcio ciũria cinĩ ya Kenya no tũingĩrie ho na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩria break arĩa ma envisionire NHIF mugaga atĩrĩrĩ warwara ndwari maita maingĩ ndwari no kĩani citwaranaga oh yes kũngĩgĩa mũndũ kwanyu mũrwaru thogora wa ũrigitani ũkorwo wĩ igũrũ mũno no inyuĩ no mwendirie indo cianyu ciothe mũkĩgeria kũmũrigita na nĩkĩo kwarehirwo mũbango wa insurance wa Wanjikũ tondũ mũbango wa NHIF nĩ insurance ya Wanjikũ arwara agathiĩ thibitarĩ na akarĩhĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa akoretwo gĩ-contribute raici Wanjikũ ũrĩa twĩtaga hasra akombutaga $500 no nĩ kuma thirikari ĩno ĩrĩngĩrire nĩ gũkoretwo na thĩna atĩ ona warĩha $500 macio wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ dawa na ũkerwo kandi ndĩroywo na thutha wa finance bill kũhĩtũka mũthenya ũcio ũngĩ Ruto nĩ suggestire to increase contribution ya NHIF to 2.5 oh yes per everybody to make a balance nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrarĩhaga $500 ani araongereirwo atuĩke ngiri no hena andũ marĩhaga $300 maretwo vulnerable na aya vulnerable marĩha $300 tũrathomire nĩ andũ arĩa maregistrate kwa Ministry of Social Protection koguo nĩ andũ anini mũno maregistrate andũ aingĩ marĩhagĩrwo ngiri no Wanjikũ akeyũria atĩrĩrĩ ekũrĩa Ndeia kana kũrĩa Limuru ũgakora mũndũ ta Mama Zainabu ekũrĩa Limuru akeyũria atĩrĩrĩ niĩ tondũ njikaraga gũkũ ndarĩha ngiri ĩno akoza ici ndarĩha $500 ndathiĩ dispensary ndĩrerwo njoke mũhuko thirikari ndĩrĩcite kĩgĩna nĩguo anake aitũ anduthi arĩa imoete NHIF agĩa mũtino athiĩ thibitarĩ eragwo ĩkaharambe na nĩ kuonania hena thĩna in the system na thĩna ũrĩa mũnene mũno ona ti thĩna wa kwaga kũruta mbeca nĩ wa ungumania corruption haya nyitĩro hau tũgũka kwa address corruption na wandandũku mũnene tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ NHIF rũhonge rwa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndikĩoka no ministry ĩkorwo na mathĩna ndĩ kũrĩ ministry ũtarĩ waigua ĩhutanĩtie na kaungumania kana rĩngĩ nĩ ũhoro ũtarĩ waumbũka no ũyũ nĩ ũroneka nĩ ũhoro nĩ ndamathia thĩinĩ wa rũhonge rũrũ na tũkũmũrĩka na kinyi o ũguo wauga nĩguo gũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa marĩhi marĩa mũndũ arutaga mũcango kana nĩ fund tondũ yakĩrĩ NHIF fund na akĩonete kwĩna housing fund irathiĩ ũguo ĩragĩtuĩka watho tũkũrora ũhoro wĩgiĩ fund ĩyo ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũndũ kũrigitwo no maita marĩa maingĩ o ta ũguo Kimani arauga nĩ atĩ wathiĩ thibitarĩ ndũko ũkĩamũkĩra motungata maya reke tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũtariĩ nĩ citigarĩtie ndagĩka tu 5 tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 na tũkorwo tũgĩcokereria nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagira ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ
ngai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV. Nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩgwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyunga kamwe na mumo wa Ngai na kubo tino ndikwenda mundo wakukongome. Lord, I lift your name on high. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Kambuni ya wĩigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes nĩ kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma wĩigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 na twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation.
thaigire kahitukia ndagika imwe tabarira Igaguriro tugithie na mbere rucini rwa muthi ni ngatho inyuothe muratwirorera kuria guothe mukiri andu matiumite manyumba muthenya wa muthi ni holiday na holiday no tugaithie na mbere kumwendithiria maundu mega holiday ya ithiramu ya githiramu na tugithie na mbere na gucayanira ndugakiruge chapu kiri wiki na ndikio kandu no makiruga chapu holidays ikwisi sabasi kuma ciambia kwendio street-ini ciatugire gutuika irio cia holiday no itene ngirago ni baba kwao itura rigima ria Kanjuku kuria arereirwo kwari na rugio rumwe kugo sabasi cia mweri 25 ciarembagia kurugwo mweri 21 ni undu wa kuhoya na rugio ngitha raini yambagia mweri 21 na igathira mweri mwaka uyu ungi urugitu ndukugeta ari ithe rugo niguo kuri ni gwajiraga na kanjira yambagiria ndiakoragwo atikiria ya sabasi serwa guona tiraini ugo mukwiririe barabara kwa mwene rugio akorwo mwikuraihu mukaruga muri ya mwisho agikoni mwahoya rugio ni tiduritie miaka mini ni baba witũ no ndirera mwiroreri urahoyaga rugio atigitie miaka mini aume gikurubu-ini kia mbeu njithi no ni rwahoyanagwo kundu kuingi rugio icembe kibiriti mwaki andu ni maikaraga tene anga na urumwe muno ona ikibiriti gitiahoyagwo tondu mwahoyaga mwaki ni ngikura hĩndĩ ĩrĩa ndaceragĩra cũcũ witũ arahuruka etagwo wa Kahĩa gwake gũtirĩ kwa kũu nĩ Kanjuku ĩkũ Gĩthũngũri Gĩthũngũri nĩ Kĩambu hai kũndũ gũkorwo kũhanaine angĩkorwo maũndũ marĩa mwekaga no ũguo twekaga kũrĩa Rware nĩndigithagio nĩ kũrĩa Kanjuku gwake atigaga ũmbĩka mwaki na arĩa maũmbĩkire ũru magoka kuhoya gwake riko rĩa mbia rĩa kio Dithemba rĩahoraga Dithemba ngira ti kuhoya no gukururia mwaka nikumbika na agatiga ikia ndoma na ngwaci kuu rucine ciarĩ cama na nĩngeragia gucina citigiaga cama ũguo gatumba kau karara hau gakĩhĩa kaumbĩkĩte na agakira kanjira mwanake wakwa etagwo wa Kahĩa mwanake wakwa muthii ndombĩkaga irigu tondu no ithuĩ twathi gũkoma no agĩkorwo nĩ gũthiĩte gũthiaga thabarĩ tũtirĩ tũgacoka na maũndũ nĩ mokĩte macenjetie na ndigũcia macenjetie for the better tondu tũtũma tũu na tũgwacĩ no arika nĩguo twarĩ cama geka hiũ na gakoragwo na gatigarwo no kia mĩaka wĩyo mĩingĩ ndakinya ndamiss matukũ muma hau mega mũno na ona nĩguo tũrathiĩte mĩthako na gũkũ Naivasha kwĩrorera ngari cigĩteng'era niĩ nyendete ngari nĩ tũrahoya mĩthako ĩrĩa twathakaga ta Banyai ĩtũngĩmĩcokia Kenya tũmĩtue sporting activity na tũmĩ-raise to national standards takinyĩra oro hau riu tukucokeria twarie horo wigi Vasha tondu rakire kuo uturia kurahana ni ndinathie hakwa no ndiraririe muno guthie ndiregwatia heho kuria gutirari na heho nyingi na ni kundu kwega muno ni tuguka hau reke nyambe ndehe mbirũ haha ni tondu ndirera mukenya atugikaga maundu mothe tukimbakaga irigo riu ici ndungiumbika nyumba cia gukombora rumbika irigo rumbike ku uhitanie hanira nona kwanza urihaga wariha rent ni kuri deposit ugicokia deposit yo niroragwo kana ni uthukitie kindu uhitanie hanini ndogo yo ikorwo iciri nini ona ukorwo makeup ni yagũire style-ini reke ngwire no macio mothe no twirigiririe ni tondu ungikorwo wigwateire gwaku wakite gwaku nyumba guti mundu ngikugia no wiyathe wi gwaku na nikio Mrs Africa Homes Limited oro ringi ngurikania we mwiroreri witu atabarira ya Igaguriro mena mugunda mwega muno marakunengereria kuria mwena wa Malindi ni makaga manyumba no uyu ni mugunda ni tondu ndungigiaka utari na mugunda kiria giukaga mbere niki ni tumbe kana ni gacui ondu moga ni nguku ange makauga ni tumbe no haha mizizi marenda ukorwo kiambiriria na mugunda mbere na nigetha mugunda uyu ukahota gukorwo giaka kana magigwakire na mugunda uyu marakunengereria ni eka imwe na ciringi 350 350k ugakorwo kigwatira mugunda eka imwe koguo no muguranire mwita chama waunanga broti cia 50 by 100 eka imwe ikoragwo ikuhe broti icio cia 50 by 100 inyanya koguo 350 no mukorwo mukidivide na inyanya wone mundu afatie kuruta k riria muragura mwita chama no riria uragura we wiki 50 by 100 magakunengeria na 99 you can imagine 99,000 only
na nigetha ukorwo ukigwatira mugunda. Kwina title ni migunda ina title ready kiria mareka no gukorwo magitransfer kuma Mizizi Africa Homes Limited na makimiandike Muthoni wa Wambugu. Koguo ni kuga title ni magukorwo magitransfer ciekuo cie ready. Ni mugunda ikundu kwega kundu kwina mai, kundu kwina thitima, motungata mothe muingi akoragwo agibatara, angiko ni mathibitari, macukuru, kundu kwina ma supermarket, kundu gukuhiriirie mabarabara, kundu gutoboretwo mai, na mugunda uyu ni wikiritwo perimeter wall, kiu nikio kirangenia. Koguo ni muirigire na kuu gukiri na ma police post na ma police kana AP mekuo. Koguo ni kuga ugitiri ni mugacirithie na njira njega. Ni gutambitio thitima na ni kuga kuu no gugiakwo nyumba yaku ya guikara ona kana nyumba ya gukomborithia, na ni kundu kwega muno makiria. Mundu no akorwo akiriha mbeca ici kahora kahora. Kiria urabatara gukorwo gika ni kuriha nuthu ya mbeca icio, angiko ni acre 350 ubatie kuriha mbeca cigana 175,000, na icio ingi nuthu urihe gwa kahinda ka mieri 6, na aria marenda 50 by 100 na no makorwo makiriha 45, na icio ingi nuthu mukorwo mugikiriha gwa kahinda ka mieri 6. Mizizi Africa Homes Limited marauga retire mapema bila pressure and grab yours today. Ndukauge ati ni wacereirwo, ndukauge nduiguire kimenyithia kiu, ndukauge ndwereirwo. Nie njukite ha gukumenyithia migunda miega muno ina uigiririki na ino tiria wiguaga ina kiuria. Aca ni migunda igirirwo ratiri-ini igakorwo ina waragania, na Mizizi marakwira uthie mwena wa Malindi ni kundu kuramera kana gugakura na njira njega muno makiria na a Kenya, and especially Agikuyu aria matahitukagwo ni maundu ni matengerete mwena wa Malindi. Araniria nao na nigetha mubangane horo wigi site visit, ona kana ciuria ciothe ungienda gukorwo kiuria, ona kana kinyagia horo wigi kuriha. Andu ni mambitie kuriha, ana uke makahurira thimu. Namba yao ya thimu ni 020 79 02 215. Niyo ni namba ya landline, na no ma WhatsApp kuhitukira 0742 112 215. Metha kuria mwena wa website ni ukumona, ufatie guthie thiini wa Google wekire www.miziziafricahomes.com, ona kana maandikire kuhitukira email yao ni info@miziziafricahomes.com, na mwena wa Facebook na social media ciao ciothe no ucione kuhitukira Mizizi Africa Homes Limited. Na nigetha ugikorwo giteithika na kiuria oro giothe, wabici cio ci haria Westlands kungethanira na Sarit Center, mwena wa nathutha wa Sarit Center barabara-ini ya Karuna Road ni ukuona wabici cio cikiritwo kibao kia Mizizi Africa Homes Limited. Koguo no macerere na nigetha makorwo magigukwerethera muno makiria. Tukiingira horo wigie Naivasha uria kurahanaga kuria mutongoria uria tukiri nake thiini wa studio arakiri Vasha Manenos. Ni tukwaririe horo wigi corruption na macio mothe ni tukumurika, no ni twambiririe na Vasha tuingire horo wigi corruption kurahanaga tena uma na mendekithia maria ungienda nigetha tuingire horo wigi wa kuhurana na ndamathi eno etagwo ungumania. Kuria muthako uria uratumite andu mathimu Naivasha. Yes. Ni muthako witagwo Wild Safari Rallies. Oh yes. Ni kuria ngari citengeraga cigathi ihenya muno, na iria yakorwo ithite ihenya muno igakorwo niyo yatongoria. Na ni muthako wambiririo Kenya 1953. Oh yes. Koguo wina miaka 70. Wow. Na waikirwo commemorate birthday ya Queen Elizabeth uria wambiriirie watukire Queen Kenya. Ugo niguo kire andu makiuga reke tumucommemorate tondu ambiririe atukire Queen Kenya kwaniriirwe guku twambirie twikire muthako uyu na wetagwo East African Rally, East African Classics. Thwa miaka minini 1957 na wacenjirie ritwa gitwa East African kuma Classics nginya Rally. Okay. Na ikoretwo igithakwo miaka iyo yothe. Na hinde mutwaria nini every year every year nginya 202. Okay. Haria 202 ni twagire sponsors kana andu a kwigirira mithako-ini iyo. Tigo sponyo tutiuraga na wona na ni yathirire Kenya. Igitiga gutuika ya world tukiambiria guthaka turigi tutu tunini, ngari cikiambiriria andu a Subaru makiambiria gutenyerania guku. Na for the last 18 years ikorwo Africa ndiri na muthako ucio wa thi ngima wa gutenyera ngari. Koguo turathakaga African Leagues. Na niyo irathiaga uguo igathi Miru ikagerera barabara na irageragira barabara cia rabi. 2020 Uhuru ni ikiririe bid kwi accreditation na metagwo FIA niyo maregulitaga mithako. Toguo FIFA iregulitaga football, niyo maregulitaga mithako ya ngari ci ihenya.
na nitwetikiririo to host 2021 2022 na 2023 tugisaina contract ya miaka 6 uyu ni mwaka wa gatatu tutigetie ingi 3 na nitukwihoka president uria wiho ni akari new contract iyo ingi tado in Africa we are the only country to host a world safari rallies o bururi ni makona mathako mao ma ngari cia gutenyera no at international status ino ni ta World Cup ya ni grounds njega ona athaki aingi atenya aria matwarithagia ngari turio hau uguo yes neke njuge ni korwo ni ikoragwo i series ya mithako 13 thi ngima mathiaga mabũrũri 13 o mweri kwina kuria mathiaga na hena mweri mathiaga mabũrũri meri na thi ngima kuria kuritu muno ni ndu wa terrain ni Kenya nikio turarehete aria matwaraga njorua cia utwarithia magari aria ega muno thi ngima na ni marang'ang'anire na ndio arahotire ni arahotire o turio hau uguo gerethera Wanjiku witu andu matinyitaga marauragia niki tutara support aria matwarithagia ngari a Kenya kana Subaru boys aitu kurari na category ithatu ya mbere ni witagwo WSR1 all safari rally 1 ni ngari cirari ngari 10 na ni hybrid ni ngari ona gutiri mukenya kwagora tayo ni ngari ithiaga ihenya nyokarigwo kamera rutete kamera kumirecord ni hitokire ndona ingira kirukungu-ini ngakiruka ni rukungu gwikure rukungu ni rukoragwo rwithi ni rwa gwithite ihenya ni ngari ithiaga speed ya ijikaniririe mikana tondu ithakagira speed ya 190 na cikoragwo cirari 10 aria marumite thi ya ngima na andu acio ni mokaga na bilioni makiria ya 4 o mokite kuma mabũrũri mao magacitiga kũria bũrũri wa taoni ya Naivasha uguo economy ya Naivasha ni ikuraga muno o hindi ya mathako macio akenya magathi kũria magakama mikawa kuoka tigwo mbeca nyingi ni ukorwo na category igiri ya keri na makaria na makanywa na makagutha sherehe ni ukorwo na category ya keri na ya category ya keri ni kurigana na world standards division 2 ni ukorwo na Kenya aiganona na mukenya urambere for the first time in the history thi ngima twakinyirie mukenya witu guka namba 3 etwo Kaltundo Rawal and congratulations to bwana Kaltundo Rawal ndo akwambateria federal ito ya Kenya perfectly na arari namba thi ngima Kenya arari namba 12 no category 2 ile arathakaga arari namba 2 ni wende oni ataguthie na nyuki manya mau mangi macio mangi maruroko na ni agathie na Kaltundo Rawal kuna hinde turari na watu athakaga World Safari Rallies twathakaga Kenyan ni watu ni ahotete maita 5 uguo ni muthaki njorua category 3 nayo no ngari iria scores kinyetie maundu ma category 3 ndurari na mwanake ungi watwarithagia ngari ya Safaricom witagwo MC Kimani ona akenera ni agiririe muno ni raingirire podium haria na aroka namba 3 o mathako-ini macio na maracindanaga na andu thi ngima haria tutari na mundu no category 1 koguo ni turathite ginya gu support aria matwarithagia ngari citu no turio hau wi methako ino turathi kwirorera ni athungu o toria ngweretheire yarehirwo guku ku celebrate birthday ya Queen ithu turi anini twathakaga banya nitwa athnake ni mahuraga biruri na bano kwagirwo twicirie ta bururi atiriri angikwo Safari Rallies ni raturehera economy yo na andu aitu maratinda magikuruka na guku Ebu Camp Duda hoteli wana uria ithu tuonaga bano ici wana na andu aitu o weekend marathi Camp Duda guthaka na ndoro itu ngithondeka weekend imwe tugakorwo na especially counties cia Mount Kenya andu rire twathaka mithako teno mweri uyu ni wa ku celebrate mithako iria yathakagwo ni ciana ithako ni andu agima tabanya tukagakona national competition ya banya andu magoka kwirora no ngithaka banya wega muno na kundu kwagia mbeca ni kwagia employment kuria kungi mutitu kuria twathiaga gukurutuka na ni njui producer witu Benjamin ari mukurutuki njorua ona guko moko na guko ni njui ari mukurutuki njorua tukigia competition taya ukurutuki tukaingira mutitu kuria twathiaga gukurutuka igatuika national competition tatu akorwo ni mandu marathi Camp Duda na mundu wa Camp Duda agatigwo na mbeca nyingi what if we do that nego turehe nginya tourist guka kuno gutwekaga at the same time gukirita anake to mawira no na gwi embrace
maundu maitu Oh yes. Andu akuria western nao niko ni mahuraga niko makoragwo na bullfighting na bullfighting iyo ndego igakimana kuria nja wa bururi ni national event itungimitwa continental event ati bulls ya Kenya ciarikia kuhurana kuu bururi uria ngikona na bulls mahuranaga to embrace mithako itu yake Africa akorwo ina nirarehe mbeca ino ona itu no iturehere mbeca ona jogo ndonire ni ihuranaga mithako ini na mahuri ungirora Japan ko ndonire kuragwo na bara ya jogo na yako nginya ina rifari itungi koguo guku gwitu na twike uguo wa mbere nitwanyihanyihiriria nitwateithia andu ku interact tondu kuri na Naivasha ni kwari na andu aingi muno wakiri andu ni marikorwo me relaxed stress ni cianyihanyiha ona pressure ni hanyiha tukona mahinda maku magaga guthie gwikenia on murikanagiri o kuu at the same time we are embracing Africanity tondu kunu kwa turi na at the end of the day uri gwicirio guo athungu mateciritie ni aguthondeka mbeca au ni ndiragu support tondu wa mbere wanjira thie mithako ya safari rally ucio ni undu mugeni hari ni ndio qualification iriku no wanjira hurane banya uguthoma kinya group category iyo ya mbere wa gweta tondu I can relate you can relate akorwo ni mundu tani ni ndahuraga biruri itungi kiria kianuragwo guo ikio tukarorero no wahura biruri ndeka nyingi muno na igituika na county ile igembrace iyo ni guthondeka a lot of revenue tondu ona county ingi cikwambiria guka ku benchmark ugo mareka culture de tulimitaga tondu de imagine muthuri wahura biruri riu wakiama na ni njorua akiriria biruri no tondu tureka e-sports turameka e-sports nginya ciana ciake ndiko ciana cirahura biruri niguo ciana ciake ona cikwenda kuinuka mucie cigure mira we ucio ni turenda ahure ahura wa mbere hena re mari huraga competition no we ari huraga for fun culture ni gucenjia o hanini tondu already ciana ici tu cirahura biruri icio gute turamite na the only way tungimicokia ni kubitwa sports na twatwa sports andu marambagia go practice me kuria nini ni ndirikanaga inde twari ihi twathondekaga tuona ngari icio ciokaga twathondekaga ngari cia cuma ungetumire kihi kiu nduka giatenyeraga tondu nikionire ngari ingi gitenye TV-ini gigambaga ta ngari no agathondeka mubara tondu nituonire na tugaga ni monkey see monkey do ko ona athuri acio akiama ona marakenda gukena amagithia camp duda na gikorwo wathi camp duda no agirwo uthi iyo ya ndoro ukingira ku uguo uricokaga wi mwana no rikana hende na ni njenda kurikania mwiroreri hende wari ithu twari ciana tugika maundu macio ona ungetumwo through nduka ucemania na andu akumagika maundu arata kumagika maundu ta macio no wariganirwo ni gutumitwo nduka ona kaba uthio kahurwo no wambe wike maundu macio nende thi camp duda no ciate ni undu mugeni ni ndorongi yete muno kuria gicagi raisi kuria kwi njui iria cikona njururi gwitu hena kundu murimo wetagwo matimbei gwi kuria rugongo gwikurukia thumu kuria kianda waika ikunia ugikarira thumu na ikunia riu tondu ni gicoro ugikinya kuria kianda ugaslide gutindruka ugaslide uguo na ni njona Benjamin ni hana uko ni agitaga maundu ta macio na ni suggestion ni mwejega na county de ku embrace yo ni ukorwo it's okay to culture itu wa kiri ikritete mawira wa gatatu preserve our culture and heritage tutige ku embrace maundu maingi ma ugenini na ndirauga na tiste ndigathie Naivasha ni njui ni ngata ni nyendete mithako ngirikiriria kuria Naivasha ni ukorwo na myth and misconception ya andu mahuthiaga kuhura sherehe kwa waganu kwanja uhoro ucio wa waganu ni uhoro ukoragwo githondekwo ni andu aria matathiaga tondu waganu uri kundu guothe aria matathiaga ni ona haha ungienda kwaganira ri no ukwagana aria matathiaga ni mukorwo na ihinda ria kuga kira kira happen kuria tondu mundu ekuria akorwo we busy muno kwirorera ngari akorwo we busy muno ona gwiciria gweterera maundu mangi ona jamu na utikorwo na network maita maingi tondu ni mutitu tikuhoria ihoragio tikuhorio ni mutitu tondu gutikaragwo no mari twikiragirwo flight asa ni mutitu gutikorwo na network na ireho ni finye koguo ithu tukiuma kuu
tukoragwo tuonete video cio twite to maundu mangi cigikwo ni Naivasha na Kenya niguo ni to Kenyans ni mendete gutrendithia maundu iga trend no Naivasha ni kurundu kwega muno na ni kundu ginya andu mathiaga na ciana na ginya ni turare kundire video kumuonia ja ona kuri mundu ra trendire muno athite na kana kure it's a family time next year ugithikua ngikono nda gutwara ciana holiday twara mone ngari cigitenyera very interesting thengio muno ndakena kuigua ni wendete muthako ucio na watutariria wega ni tene ndathiaga Rouge rugby icio cietagwo sevens na Kenya ni reka uru muno gucokereria riu anga ani gucokereria no Kenya ni turumire category ya guthaka world ni turarutirwo ni bururi wetagwo Fuji ama Fiji na ni twagirwo tucokererie tondu kwina hindi twathakaga tunya twoka namba 4 nima ona kuigua twatikoraga na bururi ucio turi ithuĩ tung'ethanĩire na rĩu CS wa sports ĩka kaũndũ coke mĩthako itũ tondũ no ĩthondeke wĩra to gwĩkĩra igoti kũrĩ anake tũmararutĩra mbeca gũkũ kwa content creators na igoti rĩu rĩgathiĩ kũndũ kũngĩ nĩma ũguo rauga mĩthako nĩ ĩkorwo ĩkĩnyarũkio tondũ tũtingĩgĩthiĩ harĩa gambling nĩ ĩroneka yũkĩte kunjuga thoko ya mĩthako na ndikenaga niĩ hakũigĩrĩra ndikĩendete mũno na nĩ ndirĩ mũigĩrĩrithia no ndanaigĩrĩra na ngahotana niĩ ona ndirĩ ndageria na nĩ njĩraga nagia mũtikanagerie tondũ gũtirĩ bũrũri ũrĩa wakũra nĩ ũndũ wa gamblers no angĩkorwo nenda kũigĩrĩra igĩrĩra mũgũnda kũrĩa tũkwaragia ũhoro wa marindi na naigĩrĩra rĩrĩ timu yarĩho ndarĩ wa Arsenal no ndingĩkwĩra athaki othe na mathaka na Manchester rĩu ngiuga Arsenal nĩ gũcindana surprisingly igigicindana uria twaking'ethanĩirie akinengera kanyamu karia twakindete tena iyo ni kunu yari rock arrangement kuti kubeti kwa kiria sawa tukigira thengio muno ni watwira maundu mega muno uhoro wigie mithako watucokia thiko icio na ndona ni mamari matuko mega no tuhimbirie maundu ta macio na makoma mari kiguni na ni ngatho muno makiri nyothe muratwira tutie na ndagika nyingi twina ndagika ta 3 uguo tuko tukirikiria kihonia kia ungumania ni kiriku no atwira maundu mega muno mangikwo thiini wa mithako wewe thiini wa ruhonge rwa githomo na nitwambie kurwa riu na ungumania horo wigie NHIF twingire thiini wa TVET na githomo na no wega twambe tukirore mawoni ma Mukenya horo wigie mainie na ungumania koguo reke tumurike mawoni ma Akenya na nigetha tukione uria marakionana ni kuria mwena wa Kajiado Akenya ingi kana andu muingi ukiheana mawoni mao kumana na maundu maria marakihanika honge citiganite cia githirikari cigimainie na ungumania na ningi horo wigie magotio maria Akenya nao maragikoma makiruta makona no marahinyiririka Mukenya niwe urakamwo na njira nene ke twamukire mawoni mau na nigetha tuthie na mbere kugietha kihonia tukirikiriria tabarira and especially kirekarire thutha kahinda gatari kuragire ke twamukire mawoni ma Wanjiko na tugikorwo tugithathaura oro makiria. Niliambia pia president ya kwamba ainue kiboko kwa sababu ya wale ambao hawatumii pesa za umma vizuri. Haiwezekani wewe unatoshwa ushuru na unalipa kwa uchungu sana. Alafu hiyo pesa yako badala ikusaidie kukuletea barabara, ikuletee maji, ikuletee stima, mtu anaiweka kwa mfuko yake. Ni yeye ulimtolea? Mnakubali hiyo? Corruption must be fought. And corruption is from all levels. Kutoka national government mpaka county governments. The blessings to this structure. Miario ya mubunge wa Kajiado ya gatagati MP Elijah Memusi arakiuga president ni kumuria roria president atigirire ni ahurana na ungumania nigetha na Kenya makirutaga magoti ma mararuta matikone marutaga mbeca no igakorwo ikiungumanio na nigetha tugikorwo tugigethera kihonia ungumania rona tukahonokera murata wako wetagwo George Thuku ari former chief officer wa youth kuria Kiambu ajiriria in Africa and when if you are done a favor that is, you don't call it corruption, you call it connections. Kuogiaria gwari uhoro wa corruption na connections. Wow. Maita maigi bururi witu wagite gukorwo wi second class nation kana first class nation ni undu wa ungumania. Ati wenda kindu no nginya utoweza macho.
na maita maigi tukoragwo na ithuĩ no twĩtagia na tukoragwo tukigirĩrĩria the best of us to be in even places of unemployment. Tarĩu niĩ ingĩtwo interview njage kũruta mbeca atĩ ndinaona wĩra ũcio na nĩ ndĩraqualifyĩte mũno. Tũngĩaga kũhũrana na ungumania nĩ kuga mũndũ waingĩra harĩa ti qualified agũthiĩ arute wĩra cagara bagara na kambuni ĩyo na maita ndĩgũkorwo ĩkĩruta exhaust maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka. Koguo corruption nĩ thĩna mũnene mũno na tũgĩũka gũkũ kwa Ministry of Health NHIF nĩ kĩndũ kĩgirĩrĩirie Akenya aingĩ mone ũrigiti. Ũgakorwo nĩ ũrarĩha $500 na wewe wa thirikari nĩ ũrĩhaga $700 marĩa mũrengagwo 2,000 tondũ a thirikari marengagwo mbeca nyingĩ. No wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Nĩ ihinda thirikari ĩthondeke mawatho mawatho marĩa meho mongererwo makali fight corruption. Tondũ mwaga gwĩka ũguo gũtirĩ kĩndũ mũgũkorwo mwacivĩte mĩaka yanyu ĩrĩa mũgũkorwo mwĩho wĩyathĩni. Thengio mũno makĩria tũkĩrĩkĩrĩria kothi cia moko nacio nĩ iria ũrĩa cikorwo ikĩhĩmbĩrio nĩ tũkũrĩkĩria na riboti ĩyo na ũngĩ advocate atĩ ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko tũrona rĩu andũ aingĩ mawĩra marĩa maroneka thikũ ici mĩeke ya mawĩra ĩ thĩinĩ wa kothi cia moko ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria no ũgĩtũtare ũrĩa tũbatiĩ gwĩka kũrĩ arutwo kũrĩ aciari othe na mũingĩ wothe wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ma ũguga kothi cia moko nĩ cikoretwo cikĩempagwo na nĩ njĩraga mbeũ njĩthĩ angĩkorwo we nĩ wĩiguaga waika ũguo ũnonaga no ũhote gwĩka kaũndũ na moko maku thiĩ ũgathomere kau. Nĩ kwĩra follow your passion. Angĩkorwo wewe wĩikaraga ũguo ũkona nĩ nyendete gwaka thiĩ wake na ũbundithi ũthomere ũbundi tondũ ũgũkorwo ũgĩka kĩrĩa ũrenda ona ũngĩkanaga wĩra wa thirikari no ũkorwo create mawĩra tondũ at the end of the day nĩ tũrathoma tũgĩtwĩteithie na kothi cia moko nĩ citeithĩtie andũ aingĩ mũno. Koguo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrathikĩrĩria hau we wekire kĩgeranio gĩa KCSE ũkĩtigĩrĩra hau ũguo thukuru nĩ ciroya na mweri andũ arĩa magathiĩ September intake. Wĩcirie nĩ kothi ĩrĩkũ ya moko ũngĩka ũthiĩ ũthome tondũ tugaga haha gĩthomo no kĩo kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga marĩanĩre na warĩkia tondũ nĩ tũrakĩaria ũhoro wa unemployment ndamwĩra atĩrĩrĩ ruta mũru ũgĩeterera mwega tondũ rĩrĩ ti rĩrĩa tene atĩ warĩkagia thukuru wetereire wĩra no wĩkĩte kothi ya moko ona ndwetagĩrĩra maita maingĩ gũthiĩ kwandĩkwo umaga ũthiĩte wambĩtie wĩra waku ona maita maingĩ ũthiaga kwandĩka angĩ no tondũ nĩ bundithagia na wĩkũrĩa ũgĩthoma bado ũngĩona kamweke ũngĩka kaũndũ kangĩ ka kũrehere kĩgĩna ambĩrĩria nigetha ukirĩkĩria ndũkambĩrĩria ndũgarĩkie thukuru wĩ 0 ũrĩkie thukuru wĩ 1. Thengio mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra hamwe na endeleo nĩ Peter Kamau otogũrauga corruption it's indeed killing our nation na kauga well articulated na njĩra ngũgeithie mũno empirical knowledge arauga vasha nĩ ũhoro wĩgiĩ vasha manenos. Daniel Njogu akauga arĩ mĩtambo-inĩ ngũgeithie mũno thengio mũno nĩ gũkorwo hamwe twĩ nawe. Messages nĩ nyingĩ iria ndĩrerwo ngĩkũgeithie andũ nĩ marakena nĩ wĩra mwega mũno ũrakorwo ũkĩruta and especially gũtetera ihoto cia arĩa makĩrĩ na mathĩna makĩria mangĩkorwo makĩenda gũthoma. Acio nĩo mũno marakiuga ngĩkũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma Naivasha. Esther Castro nĩ njĩra ngũgeithie mũno na nderwo nĩ wa werũ onake wa keyboard wa kuma Naivasha nĩ makena mũno kũigua ũrakĩrĩ Naivasha na ona gũtuĩka mũtinagĩethana. Asanteni sana. Francis God Makandara kũrĩa Jogoo Road rauga twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa mĩtambo nyendithĩria andũ weekend holiday njega asanti sana na ũguo noguo ngũgĩka. Samuel Maina Matiga akauga salimia huyo comrade sana ndagĩrĩka mũno mũno na niki wa mũtitũ nĩ makũgeithia. Messages nĩ nyingĩ. Dedan Kĩhara ndĩramuona. Edwin Kanyi inyuothe mũkĩra nyingĩ ici citũ tũtirĩ na mathaa cihandĩte wega thaa 2 rĩu na nuthu cia rũcinĩ. Mambo ni mengi masandio machache na wakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ retwo Kĩmani no nginya akĩigĩre nyama koguo nĩũgũkĩnjeterera ũguo ngathĩti ũkĩrĩ onacio ngwĩciria tũtikũrĩa na kĩmataru gatiroka na goro tũkũmenya tũkũrĩa nyama na kĩngĩ
thirikari ĩno twĩtagwo sote na waru ũgwĩte waru nĩ ũcukithĩtie bei nĩ kuga andũ nĩ mararĩmire nĩ kũrĩmũ na mbura nĩ yaurire yes thengio mũno tũgũthiĩ na mbere gũkĩnyitanĩra hamwe nawe nĩtwakena nĩwe gũtuonera kanya thigũkũ ĩno twakwendithĩria njega o rĩngĩ no tũgũtiriti watũtiriti ũmũthĩ ikĩo ĩngĩ tũgagĩgũtiriti asante sana thengio mũno makĩria itanuma nĩ ngwenda invite comrades othe a kũrĩa Mũrang'a weekend ĩno kwĩna swearing-in ya Musa nĩkuo tũgacemania kũrĩa Kenol ona Kiambu Saturday tũgacemania na andũ othe a comrades a Kiambu kwĩna inauguration ya Kuksa Kiambu town nĩtũyumĩrie to support mbeũ njĩthĩ aitũ tũke tũteretange na tuge twarie marĩa matũkoniĩ kaunti ici ciothe igĩrĩ. Okay, thank you mũno makĩria, we wish you all the best. Tũgakĩonana hĩndĩ ĩngĩ. Haya, gwa kahinda gaka njĩtĩkĩrie twĩkĩrie tũgĩcokeria gũkorwo na Rose Bogwa. Pastor Rose Bogwa nĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa makanitha, ningĩ nĩ mũhunjia na no mũtarani. Tũgũkorwo na ikereka rĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itugĩ iria irũgamagia mĩciĩ, nĩ ciũria mwakorirwo mũkĩũria hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine hamwe nake, koguo ĩkorwo wĩ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩria akenya aitũ, tũkorwo tũkĩrũnga mĩciĩ mũthenya wa Wednesday, tũtiũranagwo na mĩciĩ, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩgacĩrithia maũndũ mothe. Thaa ici thaa 2:32 mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ holiday. Tabarĩra nĩ Igaguriro ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Baada ya dakika chache mimi nitakuwa hapa. Asante. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, ũndũ ũrĩa mũnene wa thukuru ya gũthomithia kothi ici cia moko wa Rift Valley Institute of Business Studies John Gitau etĩkanĩte naguo na kũũria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi ici. Kwa majina ni John Kimemia Gitau kutoka college ya TVET college inaitwa Rift Valley Institute of Business Studies ambaye iko hapa mjini Nakuru. If you look at Kenya's population, we are what we tungeita a youthful nation, kwa sababu population nyingi yetu ni watu ambaye ni wachanga. Ikiwa we make maximum use of these youths when they are still young, and how we can make maximum use of them is empowering them, tunawapatia masomo ambaye yanaweza wasaidia kwa maisha. Gitau atarĩte thirikari ya Kenya ĩcokie mĩtaratara ya gĩthomo ta ũrĩa warĩ hĩndĩ ya President Moi, kũrĩa mũrutwo arĩkia mathomo ma form 6 ambaga kwamũkĩra mathomo rungu rwa rũhonge rwa NYS atanamba kũingĩra university. Former President Daniel Toroitich Moi started a program where after form 6 those who qualified to go to university were supposed to go through National Youth Service, and that was a wonderful program which I wish was continued. Uge ũyũ wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Menengai ya Irathĩro Wilson Mwangi, na ũrĩa ugĩte harĩ na ũguni wa gwaka thukuru cia kũheana mathomo ma kothi cia moko wa ndini ciothe nĩguo gũthengia ngarama ya mĩgendere kũrĩ arutwo arĩa makoretwo makiuma